Maya nĩ mamwe. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV ĩkũmenyithia marĩa andĩki aitũ a mohoro makoretwo magĩkũhũngĩra mũthenya mũgima. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kĩnyanjui, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana andũ arĩa maragũra macani ma mũkohoro kaunti-inĩ ya Embu na kũgiria arĩmi matware magetha mao ithĩi-inĩ, makĩririkanio atĩ thũgũrĩ ĩyo nĩ mũgarũ na watho. Ithĩi 3 kaunti-inĩ ĩno citigĩtwo ũgwati-inĩ wa kũhagũka nĩ ũndũ wa kwaga macani ma gũthĩa na gũtwara thoko. Harũ Njoroge wa Maina nĩwe ũratũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ na riboti ĩyo. Mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maabitha rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Embu, arũgamĩrĩri a arĩmi a macani hamwe na atongoria kaunti-inĩ ĩyo nĩguo ũhithũrĩtie atĩ kũrĩ andũ kĩũmbe maragũra macani gĩthukio kaunti-inĩ ĩyo mũgarũ wa watho na kũmatwara nja ya kaunti ĩyo. Mundu wonthe ũraũka kũgũra majani akavira nja ya Embu County timwĩtĩkĩrie kĩwatho, na nĩ ũndũ ũbatiĩ nginya gũkorwo ũkĩnyita mũrĩmi ke mwene rĩrĩa akwendia. Mundu ũguonthe aragũra majani akavira nja definitely ndaĩ na andũ gũkũ arĩnjĩstĩte akũkorwo aĩ nao as farmers. Kĩndũ gĩa kaĩrĩ ndangĩkorwo ndaĩ na nginya vandũ va kũgũrĩra manjani aramagũra ũtukũ ta mwei. Nĩ mathe ultimatum ti rũciũ kuma ũmũthĩ ũguo tumĩte ava tũtikaigua rori nayo ĩmwe yumĩte aitha ya Meru kana ĩringĩte Ruvingasi yũkĩte kũgũra cai gũkũ Embu. Na nĩ twaiguanĩra tũgũteithania na kamĩtĩ na support itũ kutoka kwa ambunge tũtigĩrĩre maũndũ macio nĩ tũkũma handũ. Agũri aya marerĩkana gũkungĩria arĩmi wara na kũmarĩha mbeca cia hau hau, mũrĩmi akaga bata wa gũtwara macani ithĩi-inĩ kana itinga-inĩ. Na ũgakũrũria iganda kana factories cia cukari kũrĩa Western Kenya ciagwĩre rĩu na njĩra ta ĩno. Ũgakũrũria sector ya kahũa wanayo yambĩrĩrue kũgwĩthua na njĩra ta ĩno. Ũguo tũngĩenda kwĩra arĩmi etu matigetĩkĩre gũtuĩka kũnyitanĩra na andũ arĩa marenda kũgũra manjani na njĩra ya kĩthukio. Factory ya mbere nĩ ya Kathangarire, ya kaĩrĩ nĩ ya Rũkũrire, ya kathatũ nĩ ya Mũngania. Icio factory ithatũ nĩ cia wananchi wa kawaida, na factory icio itumitwe na maloni makĩrĩhagwo nĩ mũrĩmi. Mundu guothe arendia manjani nthĩ ya factory icio nĩ nthũ ya Embu County. Ngero ya thũgũrĩ ĩno nĩ kũhuka kwa ũrĩmi wa macani. Tondu rĩrĩa twendia manjani nja arĩmi makorwe makĩerewa still maina liabilities maina cio kuma bangi maroni marĩa makovete na ti mavota kũmariva. Then number 2 kwĩna guarantors arĩa maramangarantĩra maroni mama nao nĩ makwambĩrĩria kũng'arithua kũrĩvĩra mũndũ ũyũ ũtarabota gũketha manjani make nĩguo avote kũrĩva kiro avote kũrĩva rũni rũrĩa akovete. No atĩ ona twĩ ta atongoria nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo public sensitization. Nĩ tũkũthiĩ macinani twĩ ta leaders nĩguo twarie na andũ tũmathomithie, tondũ kwĩragwo nĩ mũndũ oraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Gũkũ twĩna ithĩi na wendi witũ nĩ mũkulima aone mbeca iria nyingĩ, na kĩrĩa tũngĩũria arĩmi nĩ metĩkĩre mathiĩ na mbere matue macani. O mũndũ gũtirĩ mũrĩmi ũtarĩ memba wa gĩthĩi kĩa macani. Thũgũrĩ ĩno ya macani ma gũthukio oho ĩrerĩkana ĩhingũrĩte mwanya wa macani kũiywo ũtukũ marĩ mĩgũnda, marĩ ithĩi-inĩ na marĩ rori-inĩ cia macani. Rĩu rũhonge rwa wathani rũkiuga mũtugo ũyũ no nginya ũkinye mũthia. Ngari ciatukĩrwo igĩkua manjani iraiwa manjani rĩa ikuma kĩbanda rĩkathiĩ factory, na tuona ũndũ ũcio no gũtũretera thara. No kathi kũroria mũno maraoka ũtukũ na mwĩi nĩkĩo ũgendaga ũtukũ, koguo tondũ mwĩi nĩ tũrĩ nake ta mwĩi. Kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ macani maitũ marĩtuagwo na makendio ithĩi iria twĩ nacio gũkũ thĩinĩ wa Embu County. Kumana na mũtugo ũyũ, macani marathiĩ manyihĩte kaunti-inĩ ya Embu, ithĩi ikĩandĩkithia ũnyihu wa macani ma kiro mirioni igĩrĩ kĩmera gĩkĩ ũringithanĩtie na kĩhetũku. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Andũ makĩria ma 80 maya kũrara nja gĩcagi-inĩ gĩa Kaũgũ mwena wa Nanyuki thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo nĩ matinga ma thirikari ya kaunti ya Laikipia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Maugĩte atĩ gũtirarĩ na notithi ya ũmomori ũyũ tondũ maretereire cira wa mũgũnda ũrĩa maraingatirwo ũtuithanio. Aikari a Kaũgũ maugĩte atĩ mokĩririo nĩ inegene rĩa nyũmba ciao ikĩmomorwo nĩ matinga na rĩu hathara ĩrĩa mathiĩte nĩ nene kuona matireharĩirie kũhobanĩrio na njĩra ĩno. Andũ aya marokire tene mũno tondũ tũtiramenyaga kana kwĩna ũndũ ta ũyũ ũrathiĩ na mbere. Ĩno mũrona ĩ haha nĩ store ĩrarĩ nene, kĩu nĩ kiugũ kĩa ngũrwe. Ona thaa ici ndiũĩ kana imwe ciahota gũkorwo cirĩ ho kana itarĩ ho tondũ mokire itinga rĩatindĩka na matirenda kũmenya kana kwĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ kana gũtirĩ. Ngona andũ aya mena ũndũ ũtarĩ mwega. Maugĩte igeria rĩao rĩa kwaranĩria na momori nĩguo mamahe ihinda rĩa kwĩbanga rĩtinaciara matunda nĩ amu matinaheo mweke wa kwĩyaria. Tũrarigwo na twĩkũ nĩ thigari nĩ thirikari twĩnayo kana tũtirĩ twĩkũ ithuĩ. Sisi kama wananchi wa kawaida tuko wapi? Tunafinyiliwa na wale wanakuja kututoa ni county government na hatujaiba na tuko na court order. Walituambia they don't even care about our court order. Rĩu rĩ ndĩroria mwarĩ wa maitũ akũrara kũ na ciana, mwarĩ wa maitũ agũkorwo kũ na indo ciake, mwarĩ wa maitũ arĩ nja thaa ici kĩharo, ndarĩ na mwena ũrĩa arathiĩ, ndarĩ na mwerekera, nĩ kũmũteithia twamũteithia kũokoa indo imwe iria twahota. Indo icio ciothe nĩ ithũkangirio, gũtirĩ kĩndũ kĩna thayũ akũrĩhwo nũ hathara ĩyo yothe, o rĩu nĩ hathara ĩyo yothe akũrĩhwo nũ. Ũũ nĩ thengia yao gũkorwo na marũa ma igoti ma kuga gũtibataire kũmomorwo nginya cira wĩgiĩ mũgũnda ũyũ ũthikĩrĩrio no tuo. Alafu what we don't understand, government changes, kesi inakatwa, we are out and we had a court order. So according to the council, mara wamesaviwa mara hajasaviwa, they were not even cooperative. Walianza tu kubomoa with our children in the houses, they didn't care. So what I'm asking is, does it mean that court orders don't work anymore? Rĩu marakaĩra thirikari makiende magitĩre nĩguo matikaingatwo gũkũ nginya rĩrĩa cira ũyũ ũgũtuithanio. Kwa sababu mimi sina karatasi hata moja ya kuniambia ni nini inaendelea. Wakati nilikuta hiyo nyumba imewekwa X, niliandika kabarua na nitawaonyesha, nikapeleka kwa CEO wa infrastructure pale Ng'ambo Mtoni, na nikawacha hiyo barua huko, na mpaka wa leo sijaambiwa ni nini inaendelea, kwa sababu nilikuta beacon nimewekewa kwangu pale nje. Hata mkienda muangalie mahali hiyo beacon iko, hizo nyumba zenye tunaishi ni mali ilijengwa since 1974. Zimekuwa pale na bado kumekuwa na serikali, kumekuwa na county, mpaka wanagoja siku ya asubuhi kama ya leo ndio tuje tuamkiwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Munini wa President Rigathi Gachagua augite thirikari ni kurutithania wira na commissioner a county ciothe gutari muthutukanio onakorwo amwe ao ni mamahahithagia hindi ya kambeini. Rigathi ũrĩa acemanĩtie na commissioner a county 30 iria cigomeirwo nĩ ng'aragu augite makomishona acio megũkorwo magĩtungata mũingĩ no ti gũkinyanĩria mĩto ya ũteti wa mĩahũ ĩtiganĩte. Harũ Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Umuthi munini wa President Rigathi Gachagua acemanĩtie na makomishona a kaunti 30 iria igomeirwo nĩ ng'aragu kũrĩa akinyĩrĩirie bata wa makomishona acio a kaunti ona gwakorwo amwe ao marĩ mũhĩnga thabarĩ-inĩ ya gũthurwo gwa President William Ruto nake. Officers of the National Government Administration remains the most efficient and effective officer of the Kenyan government. They are focused, they are committed, they know what to do. If we deploy them properly and appropriately and positively for our country's development and to help the people of Kenya, this country will succeed. Augite thirikari nĩ ĩrabatara makomishona acio a kaunti nĩgetha mahote gũkinyanĩria wĩra wayo matũũra-inĩ, akiuga matikũhũthĩka kĩũteti ta hau kabere ĩndĩ megũkorwo magĩtungata mũingĩ matũũra-inĩ. Soon we'll call you for a seminar to take you through our manifesto so that you understand it, and together we work on it. I want to assure all of you, your jobs are safe. Ours is to have a fresh start. A fresh start of engaging and agreeing what we want the national government administration to do for the benefit of the people of Kenya. And there is a lot to be done, by the way. There is so much to be done. And we'll work together. I'm very happy, and I want to assure you that your presence in this government will be felt. You are our very serious partners. Amaririkanĩtie bata wao kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti, akiuga thirikari ona cirĩ nyingĩ iratungata mũkenya ũmwe. We want to create friendship, we want to create synergy for our work to be better. You know, and you guys must understand, the governors have resources. If we work closely with them and we create friendship and synergy, those resources can be available to you and our people. And I implore every one of you to take it as a personal responsibility to reach out to your governor and make him feel comfortable with you and the national government administration and the entire national government. We want no conflict with the governors. It cannot help our cause. Gachagua akinyĩrĩirie atĩ thirikari ĩrekĩrĩra kũrĩũkia wonjoria wa bũrũri kinyagia matũũra-inĩ na makomishona aya megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria matanya maya. Mũthenya wa ira, mũnini wa president araugire atĩ atongoria ya rũhonge rwa wathani matũũra-inĩ makĩrĩgĩrĩrwo kũnyitanĩra na magavana gũkinyĩria andũ ũteithio wa irio makĩria kaunti-inĩ iria cihatĩkĩtwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na twambe twĩkĩrie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria ũbarũthi wa Japan kũhingũra ceceni ya ciana iria ciĩna mathĩna ma meciria Limuru. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish Fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. New South Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Also available in convenient sachets. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra broti mwaka ũyũ. Username Investment mena project njega mũno thĩinĩ wa Nakuru City. Wĩna ciringi 629 ũregĩra broti njagĩrithie makĩria thĩinĩ wa Havana Estate, Nakuru Phase 5 na title no nginya ũneo. Oya ikinya ũmũthĩ, SMS broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Mati nenda tekera ene iriari ikeva nenda tekera ndamwira mugure irio cia Joy Max nukona ni soti ya tumia itikagio kiarara boss nyongerera kamushahara 36 liters waurithani na ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54 ndungata ngai njongera kamushahara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Ĩ hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens, kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, Makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane, 50 by 100, bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence, maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise, we deliver. Na o rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũbarũthi wa bũrũri wa Japan nĩ ũhingũrĩte ceceni ya ciana iria cirĩ na mawathe wa meciria na thĩna wa autism mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ceceni ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni harĩ gũteithĩrĩria ciana iria cirĩ na mathĩna maya, tondũ kũndũ kũrĩa cihokaga nĩ kwa andũ kĩũmbe, kana makanitha, na kana aciari aciari matirahota kũrĩha thogora wa motungata. Magĩkũngũĩra mũthenya wa ciana iria iciaragwo irĩ na thĩna wa meciria na autism, maabitha a ũbarũthi wa Japan gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahingũrĩte ceceni ya mwanya ya gũtungatĩra ciana iria cirĩ na mathĩna maya mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. So I'm very happy that we are able to support this facility. I personally hope that all the disabled children in the school will able to have fulfilling lives and to contribute to the society. Nĩ kwendekithĩtio kũhĩtũkio kwa watho wa gũthaitĩra andũ arĩa marĩ mawathe, arĩa akũrũ na ciana iria iciaragwo irĩ na mabataro ma mwanya, nĩguo thirikari ĩhote kũmatungatĩra na njĩra ĩgwete. Ĩcarie mbia ĩthondeke center ya andũ akũrũ, kũrĩa andũ akũrũ mangĩthiĩ maikare thĩ, mathimwo, maacecwo nĩ ũrabatara mũkwanjũ, nĩ ũrabatara macini cia kũigua, nĩ ũrabatara macicio, na coke hakorwo he handũ mũtumia mũkũrũ na mũthuri mũkũrũ angĩthiĩ ahihinywo magũrũ, ahihinywo mũgongo, ĩtagwo physiotherapy. Tondũ andũ aitũ akũrũ matikũraga nĩ kũrwara, makũraga nĩ kũrekererio. Mũndũ angĩrekererio mũnyiginyigi wĩkũnje, kũũkũnjũra nĩ rũgano. Tũgũkorwo twĩna mũbango wa mũndũ wothe ũracokire ũrarĩ na mbiru ĩrahĩtũkĩte public participation, mbiru ĩyo ndĩgũcokio riko rĩngĩ, ĩgũthiĩ na mbere harĩa ĩrakinyĩte. Na mbiru ĩyo yakwa ya andũ. Watho ũyũ nĩ wa kũhotithia thirikari gũkorwo na kĩgĩna kĩa mwanya gĩa gũtungatĩra andũ aya, ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti gũkorwo na gĩikaro kĩa mwanya gĩa kũmatungatĩra, hamwe na thibitarĩ nene gũkoragwo na wondi cia mwanya cia kũmatungatĩra rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩrimũ, na gũkoragwo na ndagĩtarĩ ao a mwanya. Nĩ mũkĩĩ tũtikoragwo na privacy thĩinĩ wa wondi citũ cia thibitarĩ cia thirikari. Rĩu ndĩroiga nĩ tũthengerie akũrũ aitũ thoni ĩyo. Mũndũ mũkũrũ nĩ atwarwo wondi ya andũ akũrũ, nĩ arigitwo nĩ ndagĩtarĩ ũthomeire maũndũ ma andũ akũrũ na wĩna mĩaka ya gwĩtanio na akũrũ. Tiguka thecagwo cindano nĩ kairĩtu kararĩkirie nursing haha mũthenya ũngĩ kangĩmwĩta guka, atĩ nĩko karamwĩra hũgũka na gũkũ ngũmunde mũkuha. Nĩ watho ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kiambu Anne Mũratha, ũrĩa ugĩte rĩrĩa ũgatengemanio mbunge-inĩ nĩ makanyitanĩra kũũhĩtũkia. Kana agenda ya andũ aya no yarĩrĩrio, tondũ ũritũ ũrĩa makoragwo naguo maiguaga ta maikaraga thĩ yao, na nĩ ũndũ ũmakorete ũrĩa ũngĩkora mũndũ ũngĩ o wothe ona ũrĩa ũtareciria no ũmũkore. Rĩu koguo nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩciria ũhoro wa andũ ta aya, nĩ ũhoro mwega wa gwĩciria ũhoro wa acio tũrauga akũrũ. Ta rĩu akũrũ nĩ matuĩkire nĩ marĩheagwo mbia ciao ciumaga rĩmwe na rĩmwe, angĩ matirĩ makinya kũheo. Rĩu koguo kwĩna andũ aingĩ mũno mararĩa thĩna mũno bũrũri ũyũ. Cikaro nyingĩ iria itungatagĩra ciana iria ikoragwo na mabataro ma mwanya hamwe na arĩa akũrũ kana arĩa marĩ mawathe ikoragwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa andũ kĩũmbe kana kanitha, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ikorwo na marĩhi ma igũrũ, ũndũ andũ amwe matangĩtiria. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩcokereria ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Ainabkoi William Chepkut gũkua akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish Fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County, Nyahururu gwa Kũng'ũ, kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000, na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000, na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Geisha nĩ thabuni wa famĩlĩ wa gwĩthamba na wĩna ndimũ na ũkĩ. Ndimũ nĩ ĩrigagĩrĩria ngothi kũgĩa na mathĩna amu nĩ ĩmĩheaga hinya mwerũ. Geisha long lasting family soap. Don't run! Muripa, don't run! Hey! Don't run! Goca Ngai witũ, gocai. Kamoche ndũrehe avocado twathe gũkũ tũrahanda mĩtĩ. Nĩ mũgũnda mwerũ wa Top Care gũkũ Matu, kũrĩa wagũra mburoti tũrakũhe mĩtĩ ngũrani ngũrani ya matunda. Kũndũ gũkũ tũgũtũrĩkĩirie maĩ ma borehole, tũgekĩra matangi ma kũigana, namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea. Kwĩna electric fence na thitima nĩ weno. Naguo thogora rĩ, tũtinangĩtie, tũgatinangia nginyagia 195,000 only. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. 1, 2, 3. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her jelly na the best of her creams. Ta imagine wina ciringi 99,000 cash, wina broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiũkia mweki ũyũ ũkawĩgĩra na broti yaku na ciringi 99,000. Ĩno ĩrĩ cash offer. Ofa ĩno nĩ ya thikũ 7 tu, ũguo wĩhĩke. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Kũbuku gĩtĩ andĩka kiugo Kithimani ũtũme kũrĩ 23934. Kithimani ũtũme kũrĩ 23934. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Ainabkoi William Chepkut nĩ akuĩte. Chepkut akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Nairobi akĩrigitwo. Mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku Chepkut agũire na akĩgurario magũrũ make merĩ mũtino-inĩ ĩtiganĩte. Mwaka-inĩ wa 2002 nĩ acenjirio higo thutha wa kũheo thumu. Ararĩ ngumo nĩ ũndũ wa mathekania make akĩarĩria mũingĩ na akĩnyita itemi ndereti-inĩ cia mbunge. Chepkut aratetagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge erũgamĩtie kĩũmbe ĩrĩa ararũndirwo nĩ Samuel Chepkonga wa UDA. Mbere ĩyo arĩ mũteithĩrĩria wa ũrĩa warĩ minister wa uge thirikari-inĩ ya President Moi Nicholas Biwott. Na Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku. Ngakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũcemanie ona ciehanda thaa 3, tũgũkorwo na mohoro na njĩra ndaya. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, mũtaũri witũ na njĩra yacio ketagwo Stanley Kenyanjui, nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tuonane thaa 3.